na ithatũ kamuhari kainya kaugaga ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru ũrĩ ndumanu mũno ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe nani thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio imenyagĩrĩra tũgĩthiĩ worship tũrathiĩ kũina rwĩmbo mĩkuru ya rika ona irĩma cianeneha atĩa tũtigetigĩre ona ũndũ ona ũrĩkũ nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu nĩkenaga nĩ wendo waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere ya thũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga Jesu nĩkenaga nĩ wendo waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene
He will never leave us nor forsake us. Hallelujah. Nikienda huko kile jirani yako msalimie, muhe uira wa ndagika imwe. Turathimane, rathima mundu, rathera mundu maundu mega. Turathimane, rathima mundu, rathera mundu maundu mega. Turathimane, rathima mundu, rathera mundu maundu mega. Turathimane, Uria ware kuo kiamereria nowe ore kuo muthero cio nowe niarutire andu atatu mwakine uria ngeirima-ine ria mberu Ngai uria ware kuo kiamereria nowe ore kuo muthero cio nowe niarutire andu atatu mwakine Audare dai ketione goma nangero aude mosho wakoa nagaya negua bone modo awe idene audare dai ketione goma nangero aude mosho wakoa nagaya negua bone modo awe idene Musokia wa maoya ekweigoro kwenangai matwine kwenangai matwine kwenangai matwine kai wa matwine ne wabararetio kai wa matwine wabararetio Gai wa matwine ne wabararetio gai wa matwine ne wabararetio
makomode. Demoire tu demoine. Demoire tu demoine. Hallelujah. Demoire tu demoine. Enima. Matuko makomode. Demona que demogose. Demona que demose. Hallelujah. Demona que demose. Hallelujah. Matuko makomode. Emoyo deso emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Nekionera inane tondo emoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mũthuri. Arasusa meya magadira. Nake Mũthuri akarogera Jesu. Nekionera inane tondo emoyo. emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Nekionera inane tondo emoyo. Nake tonyaga thĩinĩ wa tumia. Agasusa meya magadira. Tumia. Tumia akarogera Jesu. Nekionera inane tondo emoyo. Emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Emoyo Jesu emoyo. Nekionera inane tondo emoyo. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ. Gotire mokoro kumtogasema. Hallelujah. Gotire mokoro. Gotire mokoro. Gotire mokoro kumtogasema. No hallelujah, no hallelujah. No haleluya kumtogasema. Hallelujah. No haleluya. Haleluya kumtogasema. Tokarogaga, tokarogaga. Tokarogaga kumtogasema. Tokarogaga. Tokarogaga. Tokarogaga kumtogasema. Ego tokaini adobe, tokaini adobe. Tokaini adobe kumtogasema. Tokaini adobe. Tokaini adobe. Tokaini adobe kumtogasema. No hallelujah, no hallelujah. No haleluya kumtogasema. Hallelujah. No haleluya. No haleluya. No haleluya kumtogasema. No haleluya. No haleluya. No haleluya kumtogasema. Kumtogasema. Haleluya. Ay, ay, ay. Kumtogasema. Shangwe na vigelegele kwenye. Ah, kila mtu tu. Ay, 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 ay. Kila mtu sana. Ah, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Kila mtu shika kitambaa mkono. In 1, 2, 3, 1, 2, let's go, kila mtu. Haya. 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 Kila mtu na staili yake. Kila mtu tuna hivi. Alafu tuna 1, 2, 3, 4. Twende tena. In 1. Twende tena. Turudie mara ya mwisho. 1. Turudie ya mwisho. Aha. Tena. 1, 2, 3. Wapi shangwe na vigelegele? Wewe cheza. Ruka kwa Yesu tena.
Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haya ni kweli. Mikono juu. Mikono juu. Ai! Unachezeanga wapi? Haya tu. Twende. Zunguka twende. Zunguka twende. Zunguka twende. Haya, chukua baraka zako juu mbinguni. Are you ready? In 1, 2, 1, 2, twende. Ai! Haya, twende. 1, 2. Haya, wapesha kwenda vigelegele. Haya, sasa ya mwisho twende. Kila mtu weka mkono hapa. Weka mkono hapa. Tunacheza hii style ya CBC. Unajua CBC? Aya, twende. Alafu unazunguka tu. CBC. One, two, three, four. Jesus! Vigelegele. Mwathani agocwo kanitha. Rekei tumahurire ruhiro wega. Kahinda gaka nĩ ngũria tũrũgamĩte ũguo, mũtungatĩri aheo microphone atũhingũrĩre na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andu othe nĩ hingũre kũrĩ we na momerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Nĩtũnganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho mũno mũno ngoro-inĩ citũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũikarĩtie wiki ĩyo yothe ĩrathirire, na rĩu Mwathani watũhe kamweke nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩe na ngwatanĩro nawe, tũgĩe na ũhoro wa gũgũthathaiya Ngai, twĩ ciana ciaku iria ũthurĩte na wathurire Mwathani, ũgĩtũthura na ũgĩtwamũra na ũgĩtũgũra na thakame. Na rĩu Jehova Ngai, nĩ tũĩ ũtwĩtĩte wĩna gĩtũmi gĩa gũtũrathima, nĩ twahingũra ngoro citũ Ngai nĩgetha ũcikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku ũmũthĩ, ona meciria maitũ Mwathani nĩ twahoya ũtwerũhĩrie hinya Ngai, kũrĩa tũgereire maũndũ-inĩ maritũ mũno Ngai, na tũkaigua ta tũrĩtwo nĩ hinya. Ũmũthĩ nĩ tuoka Ngai nĩgetha ũtwerũhĩrie hinya, nĩ tondũ arĩa makwĩhokete Mwathani ũmerũhagĩria hinya, ũmbũkagĩra rĩera-inĩ ta nderi. Nĩ twamenya Mwathani atĩ tũkĩte haha ũmũthĩ tũtingĩtuĩka kũhotwo Ngai, no tũrĩ a kũhotana. Na koguo Mwathani twetia roho waku mũtheru nĩgetha ũikaranie na ithuĩ na ũhutie o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũtũiyũragũre na kiugo gĩaku Ngai, ũtũgagũre mũthamaki na roho waku mũtheru, na twahoya Mwathani atĩ tũkĩrĩkĩrĩria ibada ĩno tũgũkorwo twĩna hinya mwerũ Ngai, nĩgetha tũthiĩ tũgagũtungatĩre mũthamaki, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Tũrũgamĩte oro ũguo twĩ hamwe, tũgũthiĩ karatathi namba 6 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Mwathani araikara na inyuĩ. Tũhoe twĩ hamwe, andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake mũtheru, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe.
Reke tuhoe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria ndatiga waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa othe maherete atĩ nĩ makirĩirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega na mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio mũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ituĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nigetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbĩra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa ciarĩ itũ wa tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugo Jesu Kristo nĩ atwendete gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkakũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha na ndũgatware mehia macio maitũ, tũgĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mena ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, rehei ehia kũrĩ niĩ, rehei ehia kũrĩ niĩ. Na tuikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa gũcokeria Mwathani mũrango wa 8 kuma mũhari wa mbere nginya 18. Gũcokeria Mwathani 8 kuma kamũhari ka mbere nginya 18, na nĩ ngũthoma. Mwathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ rĩ, mũmenyagĩrĩrei mũmekage nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mwĩgwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamũhe, na ũririkanage njĩra iria yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũrĩ mamenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhote agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ kĩrĩa kĩo ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kĩriumaga kanyua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 rĩ, ndũrĩ watuĩkio nguo kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, o ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga.
nawe menyagirira maathani ma Jehova Ngai waku urumagirire njira ciake na umwitigagire nigukorwo Jehova Ngai waku niegugutwara bururi mwega muno o bururi witwanda twa mai na wina ithima na marima mariku maria matherukaga mai cianda-ini ona irima-ini na ni bururi wi ngano nyingi na shairi na wi mithabibu na mikuyu na mikomamanga ningi ni bururi wi mitamaio na maguta ona uki ningi we wi bururi ucio ukariaga irio itekwaga ukahuna na nduri kindu ona ki ukaga kou namo mahiga ma bururi ucio ni ma igera theri na irima-ini ciakuo nikuo ukenjaga icango nawe niukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete wimenyagirire muno ndukanariganirwo ni Jehova Ngai waku ukagia kumenyerera maathani make na matwiro make na shira ona irera cia watho wake wa kurumirirwo maria ngugwatha umuthi gutikana tweke ati hindi iria ugiria irio uhune no koro wakite nyumba njega no gacitura ningi uhiu waku wa ng'ombe na wa mburi ugakorwo wongererekete muno nacio fedha ciaku na thabibu ciaku ikorwo ciongererekete muno ona indo ciothe iria winacio ikorwo ciongererekete muno hindi iyo ngoro yaku itugirie nawe uriganirwo ni Jehova Ngai waku o we uria wakurutire bururi wa Misiri nyumba ya ukombo ona agigutongoria weru-ini munene na wa kumakania na wari nyamu cia thi ikuhenagia ta mwaki ona ing'au nayo ni thi nyotu kundu gutari mai na niwe wakurutire mai ihiga-ini ria nyaingi na kuo kou weru-ini agiguturia na mana maria mathoguo matamenyete uhoro wamo na nigetha atume winyihie na ningi nigetha akugerie amenye uhoro waku uria utarie niguo agwika maundu mega matuko-ini maku maria ma kurigiriria nawe ucoke wira wa ngoro yaku wira wa ngoro yaku atiri hinya wakwa ona hoti wa guoko gwakwa nicio inyoneirie utongo uyu no riri ririkana Jehova Ngai waku ni gukorwo niwe ukuheaga hinya na wa kuona utonga ucio nigetha atume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo na mwihitwo kirume wega ota gutari umuthi na kiu nikio kiugo kia Mwathani nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristiano wa thĩ yothe tumbure mohoro maria twitikitie na witikio watumwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarua hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na roikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkũ acindĩra memuona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru
naguo kanitha mutheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ, Na ikare nawe. rekei tũhoe. Hoya inane mokoheo, mathai-inĩ mũkuo, na rigarigai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, hallelujah, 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 hallelujah. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ. na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ. tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, O ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. tũmaga tũciarage maciaro ma roho, Tũtũme tũthiĩ ta cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩraiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia andũ, ngatha na igũrũ, ti tũhũ gũturagia andũ, ngathaitha Ngai. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi 461 hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wetano, hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũtheru na wa hingo ciothe, tũma tũmenyage umithio wa wĩnyihia na wĩhokeku hingo ĩrĩa tũgũtwarana nawe, nĩgetha tũhotage kũũrĩra mĩtego ya maũndũ matarĩ kĩguni ma mũtũũrĩre ũyũ, na tũigage mbere ya maũndũ mothe umithio wa muoyo wa tene na tene, ũrĩa tũkaheo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo kũna, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hamwe Onanie, onanie, ondathime, onanie. twĩ hamwe tũthi na mbere kũhoera thayũ hau 23. Ngai mwene hinya wothe, Na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakũheoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. tũthiĩ na mbere tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene Hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. tũthiĩ na mbere tũhoere bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, Ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ,
na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgaacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na nĩgetha kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo atĩo. Amen. tuthiĩ na mbere ihoya rĩu rĩa mũtheru Kristomo tũrĩkie narĩo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ matehana nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya ihinda rĩrĩ, tũkwenda kũhe kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Netandone ondutete korayama nengokugosha nangokumye wemwathani. Netandone ondutete korayama nengokugosha nangokumye wemwathani. Netandone ondutete korayama nengokugosha nangokumye wemwathani. Netandone ondutete korayama.
Thengiũ mũno kwaya kaitũ mahũrĩre rũhĩro wega. Kahinda gaka nĩ ngwĩta itũũra rĩrĩa rĩraina. Itũũra rĩrĩa rĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Itũũra nĩ rĩa Njatha-inĩ. Maki wa ithe witũ nĩtũkaiga nĩtwatoria tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ. Ũkombo rĩu nĩ wathira na wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani. Oiga ndũgaikare wĩ muo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mũhone. Ire nĩ mũrĩhe wĩthĩ rĩrĩa ndatũraga ndĩ muohe, na ngoro ĩgaikare rĩ ndwaru na mwĩrĩ wakwa ũkanyarirwo. Ndakenire rĩrĩa ndaigui arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mũhone. Ire nĩ mũrĩhe wĩthĩ mwohorwo nĩguo mũgakena, mũhumbwo nguo ya rũgoco, mũtũrĩre wanyu wa thutha mugage Baba nĩagĩrĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mũhone. Thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthĩ inyuĩ mũtũrĩtwo kombo-inĩ, mbeũ cianyu nĩ igatherema na arĩa othe makamuonaga moigage mũrĩ arathi. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mũhone. Thirĩ nĩ mũrĩhe ndũkanetue ngombo ya mũndũ, twĩkage ngombo cio cia Mwathani nĩ mũgatũra na gĩkeno mwatuĩka arata a Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mũhone. Thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro moime na arĩa Thengiũ Njatha-inĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthĩ. Kahinda gaka twĩna yuthi tũcereire ya kũrĩa kĩhingo, nĩo ngũhe mena presentation. Nĩ kahinda kanyu, karibuni sana. Mwathani ũcio
Itwa ni Amos Ndung'u Kimani, ni youth chairperson wa kanitha wa ACK Kihingo Gathiga. Na ithuĩ tũmũcereire ũmũthĩ gũka gũthoma na inyuĩ. Tũgũkĩte kũ benchmark kũrora ũrĩa youth yanyu ikaraga, maũndũ marĩa mekaga o kiumia, tũke tũtindanie nao kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Kuna angĩ menja nao o makĩonagia maũndũ marĩa mekaga, tũthome nao. Thengiũ. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no ĩndengeretie. Ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no ĩndengeretie. Ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ no harĩa nĩ ndĩrona Jesũ, no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩria na moko make merĩ, na anjĩre no harĩa nĩ ndĩrona, no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩria na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Ngwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Ngwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ, no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩria na moko make merĩ, na anjĩre we wĩ mũtoria. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi ni mshindi. Thank you. Reka itũmahũrĩre rũhĩ rwega. Kahinda gaka tũkũrũgama ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya arĩa mena tithe na ngatho ingĩ oro ciothe makorwo makĩharĩria gũcirehe. Tũrũgame ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Gayare hamwe na andũ ake, tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone. Gayare hamwe na andũ ake, waingĩra wa Mwathani. Gayare hamwe na andũ ake, waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka. Gayare hamwe na andũ ake, irathimo nacio ikiura ta mbura. Gayare hamwe na andũ ake, tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone. Gayare hamwe na
Ngai arĩ hamwe na andũ ake makũmbĩ maitũ no kũiyũrũrĩra Ngai arĩ hamwe na andũ ake tũhũnĩte ngoro na mĩĩrĩ itũ Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Nĩma Jehova Ngai twarora kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tuonete ti-itherũ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra itiganĩte nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria cioka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nĩ tondũ guo nĩguo twathĩte mũthamaki mwega na mũigua tha. Nĩ thank you nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutĩkĩte makona gĩa gwĩteithia na magacoka makeheria gĩcunjĩ gĩa 10 makarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai na nĩgetha thito yaku ya irio ndĩkanage. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa irathimo ciaku Ngai nĩ twagũtĩa tũrĩ hamwe na tũrĩ ngwatanĩro Ngai. Nĩ thank you Jehova Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mbere yao othe Jehova Ngai gũtirĩ ona ũmwe ũngĩaga ũndũ wangĩkũrehera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ tũgũkũgoca nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmaigua Ngai na ta ũrĩa Daudi oigire atĩ nĩ akwendete nĩ tondũ nĩ ũinamĩrĩirie gũtũ gwaku Ngai ũkaigua kĩrĩro gĩake na gũkaya gwake Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ndungata ici ciaku mũthamaki atĩ Jehova Ngai ũmainamĩrĩrie gũtũ gwaku ũmathikĩrĩrie magĩkũhoya ona magĩgũcokeria ngatho. Jehova Ngai ũmarathimage makiumagara na magĩcoka mũthamaki mwega na mũigua tha ũmehererie memenyi ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ Jehova na nĩgetha wa marathima makona cia gwĩteithia kũrathima arĩa mariganĩtie nao ona kũrehe gĩcunjĩ gĩaku kanitha-inĩ waku mũtheru. Kĩmoe moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmarathime Ngai. Reke rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ thank you nĩ twagũtĩa na twakwambararia mawĩra marĩa marutaga Jehova Ngai biacara ciao mwathi wakwa ũrothamaka kuo nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thank you nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mũndũ ũngĩkorwo na ngatho ingĩ oro ciothe birthday kana anniversary nĩ ihinda rĩaku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Gay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũkumia na gũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ o rĩngĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania mũthamaki mwega. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ kuona ithe wa rũĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki agĩcelebrate birthday yake mwathi wakwa. Nĩ thank you Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtaragĩra mũndũ matukũ na rĩu nĩ ũmũhete mwaka ũngĩ nĩ agacokia ngatho. Jehova Ngai mwĩke wega ũmũhonie ũrũgamage nake Jehova Ngai rĩrĩa hatĩrĩirio mũthamaki mwega ũkamũiguĩra tha nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩka wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwaranaga nake rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũkũ thĩ ĩno. Nĩ thank you because of our sister. Thank you nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega onake. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova Ngai mwĩke wega na ũmũrathime. Jehova Ngai mwaramĩrĩmie mĩhaka ta Jabezu. Mũthamaki mwega tiũkaga riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Ngai. Nĩ thank you mũthamaki nĩ tũgũkũgatha nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ muoyo-inĩ ũyũ mwathani na makĩria ndungata ici ciaku mũthamaki mwega. Ũnjĩka mahe mwaka ũngĩ no tũgacokia ngatho tũrĩ hamwe ta kanitha waku mũtheru.
nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ngatho icoketio thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa waheana gĩcunjĩ gĩake Ngai gĩa gũcokia ngatho na ndarenda kũmenyeka nũ. Jehova Ngai we wonaga hitho-inĩ, twahoya ũmũrore na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yake nĩ ĩrahĩa ĩkĩenda kuuga nĩ wega, na nĩoka kĩgongona-inĩ gĩaku gũcokia ngatho. Mũthamaki mwega, nĩ thank you nĩ tondũ wa harĩa ũmũrutĩte. Maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai ũmũhotani nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Ona rĩu Jehova Ngai agĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ ũtwamũhoera wega waku wa igũrũ, ũmũrathimage nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai. Nacio icunjĩ ici ciarutwo nĩ ndungata yaku Ngai, ciaku Ngai, twahoya Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũcirathima na gũciamũrania na ingĩ nyingĩ, na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai cikorwo irathimĩtwo nĩwe. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega Ngai, na makĩria gũtũririkania tũgũcũthagĩrĩrie na tũgwetagĩrĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe. Wegani na ũtugi nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Mwathani agocwo, kahinda gaka ngũkahe mũtungatĩri witũ atũnyite ũgeni, atwĩre oro kaũndũ ndangĩaga kaũndũ angiuga tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu mũtungatĩri. Njoe kanya gaka ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Tũtikĩgeithanie ũguo. Praise the Lord. Ĩni nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũheire kanya, atũhe health njega na atũhe gĩkeno. Kwoguo geithio ũcio mũrigainie ũmwĩre wĩ mũrathime, nĩkĩo wĩ gũkũ. Ĩni wĩ gũkũ tondũ wĩ mũrathime nĩ Ngai. He mũndũ ũngĩendire gũka na ndangĩhotire gũka, kwoguo ithuothe tũrĩ arathime nĩ Ngai. Nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũigue atĩ nĩ ndĩmwamũkĩrĩte ta mũrĩithi wanyu, na nĩ ngũigua ngenete mũno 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 nĩ ũndũ wa kũmuona. Na nĩ ngwenda njũrie kana twĩna ageni matũgeneire ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wathoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ngũria ũrũgame. O nĩ ngũragia kana yuthi acio tuma nao a Kĩhingo nĩ maheirwo kanya na nĩ nderwo nĩ maina. Kwoguo nĩ nguona gũtirĩ na mũndũ ũngĩ rĩu ũkĩte mũgeni. Kwoguo ithuothe we belong and may the Lord bless you so much. Nĩ ngwenda gwete njuge Jesu nĩ anjĩkĩte wega na nĩ ahete kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngũigua ngĩmũgoca nĩ tondũ nĩ anyendete na nĩ anjĩkĩte wega. Ndĩrarĩ mũrwaru na rĩu ndĩ mũhonu. Amen. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kũhoera, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhoeire, mũkĩhoera Sunday, ona angĩ nĩ makoretwo makĩhoera personally, na aingĩ mũno makahũrĩra thimũ, angĩ makandũmĩra matunda. Nĩ ngwenda ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa ũguo, na njuge ngoretwo ngĩ-struggle na kaũndũ kuma January 1 kana 2, nĩguo ndambirie kũigua kaũndũ haha mbere kuma gĩthũri gũka ũguo, haha ũguo kuma nda kwambata, na ngakorwo ngĩthumbũka, ti gũturwo, no ndĩraigua ndirĩ na hinya, ngaigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Na nĩ ngoretwo ngathiĩ thibitarĩ, na rĩu wiki ici 2 nĩcio ndahotererio mũno, na nĩ ndĩragĩthire ndĩrahũrwo mbica, na ndĩrerwo ndirĩ na ũndũ mũnene wa kũmaka, tondũ ngwĩciria ona no ndĩramakaga tondũ ndĩrakĩrigaga rĩu-rĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ ndaheyo ndawa ndirahona nĩkĩ.
kwoguo nĩ ndĩrakĩheirwo ndawa cia reflux na nĩ ndĩranyua ũmũthĩ ngona ndika nĩ kũhona ngĩhonire mũno tondũ nĩ ndiganĩirwo kĩroko kũnyua na ndĩ mwega no nĩ ngũtwarithia nginya ithire. Praise the Lord. Kwoguo Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũhoera na nĩ ndĩragoca Ngai na ngamenya o ũguo araiguire mahoya manyu na arahonia noguo ona inyuĩ aiguaga mahoya manyu na akamũhingĩria. Kwoguo mũndũ wothe wĩna ihoya enarĩo Ngai nĩ agũkũigua na ndacereirwo. Praise the Lord. Ngai ndacereirwo tondũ no igua niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kuma January 1 na nginya thaa ici ũndũ ũcio ndirawĩigua ona hanini. Kwoguo nĩ ndĩragatha Ngai nĩ honete. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ndĩna mbeca ndaheo cia gathangari rĩrĩa mwacemanĩtie Sunday nĩ ndaugĩte mũthiĩ nja na mwaranĩrie ũhoro wa kwĩbanga nĩ ũndũ wa April 12. Rĩu gathangari mwĩ harĩa nja ũrĩa mweranire mũrute mbeca he manengera ciao cianyu. Kwoguo rĩu maretwo Mwano family na nĩ ndarora nĩ ndona ndĩreciria nĩ ngiri 20 kũringana na ũrĩa ciohetwo. Kwoguo nĩ hareho kĩondo ndĩciĩkĩre. Kwoguo mũkĩandĩka mathabu manyu nawe treasurer ũnoti atĩ Mwano family mwamamenya Ithambui Mwano family nĩ maruta mbeca icio rĩu ngiri 20 na nĩ ngũcoka ndĩkĩmũheo kanya ga gũthiĩ nja bado nĩgetha mũthiĩ na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa ndeto icio ona hakĩrehagwo kĩondo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ atĩ nĩ ngwenda ndĩmũhe tabulation ya ũrĩa mwekire last year zones na arĩa mekũgĩa na ikombe tondũ nĩ mũrona hena ikombe haha mbere. Ikombe ici nĩ cia wĩra ũrĩa twarutire last year na nĩ ndaugire ndigũcoka kũhe ikombe nginya arĩa me last nĩgetha mahote kwĩrutanĩria macumĩkĩre gĩkombe kĩa arĩa me igũrũ nĩgetha nao makahutia gĩkombe tondũ mahutia kanini nĩ mekũiganĩra nako. Nĩkĩo ndĩna ikombe igĩrĩ haha kĩa number 2 na number 1. Kwoguo nĩ ndĩrenda ndĩmũtarĩrie ũrĩa mwekire na mwekire to andũ a Gĩthweri na andũ a Gĩthũngũ nĩ manjũririe matuĩke zone ĩmwe matige gũkorwo me Gĩthweri tondũ nĩ makorwo marĩ anini mũno makorwo marĩ andũ 50 rĩrĩa maingĩhĩte piũ makoragwo me 50 na Gĩthũngũ nakĩo nĩ mũĩ twĩna youth aingĩ mũno. Kwoguo nao rĩrĩa magayana nĩ kũkĩana ũhĩnju magĩkiuga no mende makorwo me zone ĩmwe na Gĩthweri zone ĩmwe nakĩo Gĩkũyũ nĩ mũĩ twĩna zone 5. Zone ĩrĩa ĩkĩrĩ namba 7 nĩ zone ĩretwo Kiswahili Service marutire 135 na ciringi 800 igana rĩa 35 na ciringi 800 na pate yao mugire kuheo 6,000 na 700 manaite na already nĩ mathiĩte pate yao nĩ mandindĩkire mũno makĩnjĩra o nĩ marenda pate yao tene na kwoguo pate yao already nĩ mekĩte. Andũ arĩa marũmĩrĩire number 6 maretwo overseas zone nacio nao marutire 150 na 500 nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Overseas marutire 150,500 na mbeca ciao cia 5% nĩ ciringi 7,000 na 525. Andũ arĩa marũmĩrĩire me number 5 nĩ andũ megwĩtwo English service
nao marutire 194 na ciringi 120 194,120. Acio onao nĩ magĩire na pate yao nĩ maremirwo gweterera na yarĩ ya 9,760. Andũ arĩa me namba 4 marutĩte 344,950 na acio metagwo Rorie Zone. Mahũrĩre irũhĩ. Rorie Zone acio nĩo marutĩte icio na percent yao 5% nĩ 17,000 na 248,800. Arĩa nao me namba 4 namba 3 nao marutĩte mbeca ciĩtagwo 353,000 flat. 353,000 flat. Nacio nĩ Gĩtuamba Zone. Nao na acio rĩa marĩikara thĩ pati-inĩ yao makaheo 17,650. Arĩa rĩu nao me namba 2 nacio nĩ mekũgĩra gĩkombe marutire mbeca ĩmwe 754,500. Maũrĩro rũhĩ rũnene nacio metagwo Gathagari Zone. Nĩo manyita gĩkombe kĩa namba 2 755,750. Niwe ujekete o mwathani niwe odwete o niĩ ndarie na niĩ nĩngũkena mũno. Andũ arĩa makĩkuĩte mbũri ta thaka na nĩo magĩtongoretie ti angĩ ta atĩ metagwo Njatha-inĩ Zone. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩ marutĩte 1,058,550. 1,058,550. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ kwĩra atĩa Ngai wakwa mũnyeri. Nĩndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte we nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene. Ũkahanda wega ihuhũkanio nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Kuona nĩ ũnjũĩ na marĩtwa maku ngoragwo ũthiũ-inĩ rũhĩ-inĩ rwaku na kanata kana we ũmenyerei njeci ya araika ũmenyereire. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte we nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene. Ũkahanda wega ihuhũkanio nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Ndarĩ wa kũninwo gũthirĩkanio ũgĩũka kĩnjoyo kĩndwa kĩũmbe kĩerũ. Ngomagataka na Jesũ ũmenyereire njeci ya araika ũmenyereire. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte we nĩkũhotanĩra
hatĩka inene ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndaiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka inene ũkahanda wega ihuhũkanio nĩ ndaiga nĩ wega Mwathani. Jathaine nĩ maũrĩrwo rũhĩro nene. Thank you so much. Gathangari 5% yao ni 37,725. Jathaine 5% yao aya no magũre ng'ombe tondũ nĩ 52,928. Thank you. God bless you so much. Na mũkinyĩre oro hau tondũ no nyuma kĩrĩ na gĩkombe last year ona this year no inyuĩ rĩu mũmenye ihenya rĩgũkorwo rĩ inene mũkĩgeria gũteng'erio. God bless you so much. Kamũira rĩu ndĩmũhete opportunity nĩgetha mũthiĩ na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa April 12. Nĩ ngwenda ngwete atĩ nĩ tũrĩ na misiba ĩyo twĩ nayo na musiba ũcio wa kũrĩa kwa chairman witũ wa Kama tondũ nĩ makuĩrĩirwo na nĩ ndĩraigua nĩ kũrĩ na musiba ũngĩ ũronekire hwaĩ na poleni sana family arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩyo. Rĩu no nginya tũkĩgĩe na mahoya hwaĩ-inĩ na thaa kenda na nĩ tũkũbatara twĩgayanie nĩgetha family icio cierĩ maigue nĩ mathiĩrĩirwo. Koguo nĩ ngũria gathangari nĩ mwena ũyũ tũthiĩ kũrĩa gũkũ kwa mũgane na nayo Jathaine tondũ msiba ĩyo yerĩ ĩkũu Jathaine ndikũmwĩra ũrĩa mũkwĩgayania nĩ mũkwĩbanga amwe mathiĩ gũkũ acio angĩ kũu kũngĩ no Gĩtuamba nĩ tũthiĩ kwa Mbũna nayo Rũriĩ ona ithuĩ no twĩgayanie amwe mathiĩ kwa Mbũna na amwe mathiĩ kwa mũgane. Rekei tugerie kwĩbanga ũrĩa tũkuona atĩ guothe nĩ twahota gũkinya na ithuĩ team ya pastoral nĩ tũkwĩgayanio na ithuĩ nĩgetha guothe gũkorwo kwĩna mahoya. Rĩu ningĩ tondũ nĩ tũkĩheo mĩtaratara ya kũu kũngĩ kũu latest no kwa mũgane mathiko nĩ ma Wednesday. Ingĩũria rũciũ nĩ Kama nĩo mathiaga mahoya ithĩ tiguo? Koguo Kama mũngĩtĩkĩra mũthiĩ kwa mũgane rũciũ rĩ nayo kĩrĩa Mothers Union mũthiĩ kũu kũngĩ nĩgetha na inyuĩ Wednesday nĩguo twĩna mathiko rũciũ mwĩkĩrĩte rũciũ atĩ mwĩkĩrĩte kwa Mothers Union mũrathiĩ kwa mũgane rũciũ? Okay. Koguo athuri nao rĩ no mathome gũkũ kũngĩ kwa Mbũna nĩgetha guothe kũgĩe na gĩthomo. Nĩ twanyita? Koguo athuri mabange kũu kũngĩ na nĩ chairman nĩwe ũkuĩrĩirwo. Koguo vice chairman wa Kama nũ? Vice chair wa Kama nũ? Nĩwe vice chair make sure nĩ kwagĩa gĩthomo rũciũ kwa Mbũna gĩtongorio kĩgĩe na mũtongoria na kĩgĩe na mũhunjia nĩgetha kĩrĩa rũciũ gũkorwo kwĩ taken care of. Nayo Tuesday tuthiaga mahoya PCC nĩo matongoragia. Koguo ithuothe no tũgerie gũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ no nĩ tũkũbanga PCC nĩgetha mahote mathiĩ kuothe. Nĩ tũkwĩgayanĩria thĩinĩ wa WhatsApp nĩgetha gũkũ kũgĩe na mahoya na kũu kũngĩ kũgĩe na mahoya. Ngai nĩ atũteithie o ũrĩa tũkũhota kũhandũ mĩciĩ ĩyo yothe. Then mĩthenya ĩyo ĩngĩ tũthiĩ o ũrĩa tũthiaga. Koguo Wednesday nĩ mũgathiĩ kwa Mbũna tiguo? Naguo Thursday
Gũtikagĩa na gĩthomo hwaĩ-inĩ. Mwauma mathiko nĩ mũgathiĩ mahoya. Tondũ nĩ njũĩ gũtikaga andũ. Kwoguo nĩ ũgacaria mũtongoria na mũhunjia wa thaa hwaĩ-inĩ. Nĩgetha andũ arĩa magakorwo me kũu mũciĩ maheo gĩthomo na maheo mahoya. Nayo Thursday tuthiĩ ũrĩa tuthiaga nĩ zone. Thank you. Rĩu rekei ndĩmũhe ndagĩka cigana? Ndĩmũhe ndagĩka 7. Ndagĩka 7 nĩgetha tuthiĩ thĩinĩ wa zone citũ. Twendeni sasa.
ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na manene nĩũhotete ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia wathita ihũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga watuthuurĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumbariri heni kĩhumba gĩkeno ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga heni ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia thathita ihũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa ngũkwambararia rũcinĩ arĩa kĩroko ngũkwambararia wathita ihũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Nĩ ndamũgeithia mũrega nĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa megũkorwo kuo kana marĩa marĩ kuo na ngoro yakwa nĩ njega na ndĩna thayũ. Mũthenya wa Jumaine tũraririkanio gũgoka service ya 1 hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano mathaa marĩa mũthomaga. Atumia othe mũgathoma kwa mũtigaire Charles Mugane rũcio kwambĩrĩria thaa 8 na nĩ mũrahoyo nĩ charity mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa service. Athuri na inyuĩ nĩ mũrahoyo mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Aciari nĩ tũramũhoya mũkaririkania ciana igoka mũthenya wa Juma thaa 9 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria maũndũ marĩa me mbere itũ hamwe na ciana iria ci cia brigade. Mũtungatĩri hamwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondeka retirement ya Rerida Teresia Wacuka Kũng'ũ kana rĩtwa rĩngĩ wa Makũmi nĩ matwĩtĩire retirement ya Rerida Teresia Wacuka kũrĩa kanitha-inĩ wa Emmanuel Mũthũre kiumia mweri 19 wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Igongona rĩu rĩgatongorio nĩ Venerable Dr. Richard Kamau arĩwe Archdeacon wa Kabete Archdeaconry. Kanitha wa ACK St. John's Mwemuto nĩ twĩtĩirwo igongona rĩa kwamũra na gũkũngũĩra Reverend Joshua Jega wa Irimo nĩakaũndĩinwo atuĩke mũtungatĩri. Igongona rĩu rĩgakorwo Juma ya mweri 4 mweri wa kana kũrĩa Bishop Kariuki kwambĩrĩria thaa 8.
MP witũ niwe Gĩthua wa Macukuru hamwe na Kabete CDF committee nĩ maretĩra aciari arĩa mena ciana iria ciĩ boarding schools, day schools, nja wa Kabete kũthiĩ kũihũria bursary forms. Ũhoro ũcio ũgekĩka mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 na ugakorwo kũrĩa Kibichiku Primary School, na tũrerwo mũndũ agathiĩ na kavisha, agathiĩ na school fees, resort kana rithiti ya school fees, resort slip ya mwana, kĩbandĩ kĩa mũciari, fee structure na birth certificate ya mwana na indo iria ingĩ ingĩkĩendekana rũciũ. He gĩkundi kĩreĩta Alliance Kebiko Tuition nĩ arimũ megũkorwo magĩthomithia ciana mahinda maya marahinga. Ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩkĩka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Emmanuel Kebiko, na megũkorwo makĩbundithia ciana iria ci grade 7 to grade 9, grade 10, form 3 and form 4. Kwambĩrĩria Jumatatũ ya mweri 6, marĩthomaga kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 7 na marĩhi nĩ ciringi 2,000 o wiki. Megũkorwo makĩrutwo mathabu, physics, chemistry, biology, gĩthũngũ, gĩthweri, na ũngĩenda ũhoro makĩria nĩ maheanĩte namba cia thimũ iria ũngĩhũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thomio rĩngĩ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Mugane Maina ũrĩa wahurũkire mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ ithe wa Rĩrinda Nancy Wambui Njenga na nĩ father-in-law wa Anthony Njenga, Marion Mwĩhaki na Anthony Maina Mugane. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũciĩ gwake oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Akahurũkio mũthenya wa Jumatano nĩyo mweri 25. Mahoya na mathiko magakorwo mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũramũria mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Kĩmenyithia kĩu gĩkandĩkwo nĩ James Maina Jojo. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, ithuĩ famĩlĩ ya mwarimũ Eliud Ng'ang'a Thirũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Amos Maina Ng'ang'a. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Ithanga ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ Jumatano mweri 25 kwambĩrĩria thaa 5 gwitũ mũciĩ Ithanga hakuhĩ na GN. Handũ-inĩ ha family nĩ David Nyaga Thirũ. Ngai wa moya mũrathime, mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you. Thengio nĩ tondũ wa manĩrĩra macio, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Kahinda gaka tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũigue kiugo kĩa Ngai. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩngwenda kũmũikĩra hingo ciothe ndĩthĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa. Nĩakanyumbũra igũrũ
makwa nĩ manene mangĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ akũiga ũka mwana wakwa mwende, nĩ wahikagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene mangĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Twĩ magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩ ciĩrirĩirie kuigua kumana kũrĩ we, tũthagathage ngoro na meciria, na nĩgetha Mwathani mwega tũigue kuma na kũrĩ we, ũgĩtũkania, ũgĩtũtara, ũgĩtuongerera hinya Ngai, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũthingu. Niĩ ngĩheana kiugo gĩaku Jehova Ngai, ndahoya wega waku ũkorwo wĩ igũrũ rĩakwa, nacio ndungata ici ciaku Jehova Ngai cigĩthikĩrĩria, wĩtĩkĩre kũmehereria maũndũ marĩa mothe matũmaga tũrĩrwo nĩ kũigua, ona twĩ gũkũ kanitha-inĩ tũkainũka tũtaiguĩte kiugo gĩaku Ngai. Meciria mothe Mwathani twahoya Ngai wakwa makorwo me kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndahoya kũnyiha na nĩgetha we ũtũgĩrio thĩinĩ waku na mũrugo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yes, and I'm a witness that the Lord is faithful. Gũtirĩ na ageni, no nĩ ngwĩgwetwo ũrĩtwo na korwo nĩ tũmenyeranĩte ithuothe. Njĩtagwo Grace wa Thairũ, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩekĩte ngoro yakwa wega, akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, akandongoria na njĩra ciake cia ũthingu. Na ndĩroiga ta Daudi atĩ ona ingĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ tondũ arĩ hamwe naniĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũigua ndĩkĩte mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka nĩ mũtungatĩri, kwanja agaikara mwena ũcio, niĩ ndĩna gũkũ. Nĩ ndĩrakĩhoya Ngai atuĩke wa kũndongoria na nĩgetha tũigue kumana kwĩ Ngai. Praise God. Tondũ na niĩ ndĩ mũhoi wa muoyo, nĩ ihoya rĩakwa atĩ ngĩrĩkia kũhunjia, ona niĩ kiugo kĩa Ngai kĩnjarĩrie. Na nĩ tũthomeirwo ithomo tene, ndikana nĩ tũraririkana kũrĩa rĩkumĩte. Na unfortunately tũtirĩ na screens ũmũthĩ, koguo we ũtigaga Bible. Niĩ nyonekaga ndĩ wa tene, no Bible yakwa nditigaga. Amen. Nĩyo mũcinga wakwa. Na koguo tarora tarĩ tũtirĩ na screen. Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra ngwĩre kĩũndũ ona gĩtarĩ hau ona ndũngĩmenya. Amen. Nĩ wega gũkuaga Bible andũ a Ngai, na nĩgetha rĩrĩa werwo waigua mũhunjia igahana ũgekĩra wĩira atĩ nĩguo, tũtikae kũrorio Shakahora. Praise God. Ni tũtikae kũrorio kũrĩa Ngai ataroiga, nĩ tondũ ahunjia tũrĩ aingĩ na rĩmwe nĩ tũthiaga ũguo tũkahĩngĩcwo nĩ mĩario ũguo, koguo nĩ wega onawe ũgethomera ũkamenya kana ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ufanisi, my right, my duty and my joy in mobilizing resources for his ministry. Atĩ nĩ kĩhoto gĩakwa, nĩ wĩra wakwa, na nĩ gĩkeno gĩakwa gũcokanĩrĩria indo na nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na tũkoretwo tũkĩhunjĩrio wiki ya mbere, tũkĩhunjĩrio Sunday, na rĩu nĩ ya gatatũ o tũkĩaragia ũndũ ũmwe. Na thimu ĩyo nĩyo tũrathiĩ nayo na mbere, na no hihi gakorwo kuo Sunday, ndiĩ Sunday gwakorwo kuo mweri 20 what? Yes, I'm imagining that tũgakorwo bado tũgĩthiĩ na mbere na thimu ĩyo. Koguo nĩ kĩhoto gĩaku. We wĩikarĩire hau wĩikarĩire. Nĩ kĩhoto gĩaku gũtungatĩra Ngai waku. Praise God. Ona korwo ndũrĩ mũgambo, amen, ina, ona waina ũrĩ o kũina, tondũ kũu nĩ gũtungatĩra Ngai. Koguo nĩ kĩhoto gĩaku. Ndũkae kũmakania ũcio mũikaranĩtie nake atĩ anga nĩ ekũigua ta ũrang'ong'ora. Praise the name of the Lord. Atĩ nginya nĩ wora ciugo imwe. Ta niĩ ndĩ mũri mũno ciugo imwe rĩmwe ngĩina.
ati agakurora uguo akarigwo nä kä å roiga. Praise the name of the Lord. Akĩrĩ kĩhoto gĩaku. Amen. Rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ ũyũ ũkakũrehe mũhothi rĩ, nĩ gũtungatĩra ũratungatĩra Ngai na nĩ kĩhoto gĩaku. Ndũkae kũmaka atĩ ũcio nĩ arehe 1000, ũcio nĩ arehe 500, ũcio nĩ arehe 200, ũkaigua we totagĩrĩire kana totanakinyanĩra. Akĩrĩ kĩhoto gĩaku na warehe kĩrĩa wĩ nakĩo. Praise the name of the Lord. Eni nĩ kĩhoto gĩaku. Koguo hau ũikarĩire mũbao ũcio ndwaikĩrirwo hau nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ waku we, tondũ nĩ kĩhoto gĩaku gũtungatĩra Ngai. Amen. It is my duty. Nĩ wĩra waku. Ndũkae gweterera kwĩrwo. Praise the name of the Lord. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, mĩbomu ĩna rũkũngũ, ndĩrahutirio ũguo ĩ, na akorwo nĩwe ugĩte ndũkamake, nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Praise the name of the Lord. Ndĩrahutirio ũguo ĩ, ndĩroima na kĩ? Akĩrĩ wĩra waku we, mũbomu ũcio ũnjũka rũcinĩ ũhure rĩ, ũtanjĩkĩũrio nĩ mũndũ. Nĩguo andũ a Ngai. Ni tukiaria ũhoro wa resources, tũtiraiga atĩ o mbeca, ona time yaku, resources ciaku, hinya waku, it is your duty. Ũkana gĩtambaya ũhure nawe corwo angĩkena ũmũteithĩtie ta makangĩkena mũno, ũhure 2 ũcio ũngĩ ũkĩahure 2. Wĩra wa Ngai to ũrathiĩ na mbere. Ni akĩrĩ wĩra waku. Tũtikae kuona ta kũrĩ amwe arĩa magĩrĩire na amwe matagĩrĩire. No wakwĩrire ndwagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire na nĩ wĩra waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thimu-inĩ ĩyo, my joy, gĩkeno, it is your joy to mobilize resources. Ikorwo ciĩ mbeca, ikorwo ciĩ kwĩrutĩra gwaku time yaku, ikorwo ciĩ kwĩrutĩra thakame yaku na thigino yaku, it should give you joy. Gũtungatĩra Ngai, ndũkanetĩkĩre gũkũhe kĩeha. Praise God. Ngai ndarenda ũritũhie maũndũ. Arenda rĩrĩa wamũtungatĩra rĩ, ũkoima nyũmba-inĩ yake wĩkĩte atĩa, ũkenete. Koguo tũtikae gũkururania maũndũ, tũtikae kuga nĩ tũraharĩrĩria harambĩ ya mweri 12. Ndũkahe ngoro yaku thĩna. Praise the name of the Lord. Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ mũkũigua Ngai ndarĩ kĩndũ gĩaku arenda. Gĩaku ndarĩ kĩndũ gĩaku areka atĩa. Ngai nĩ eiganĩtie. Githĩ gũtirĩ akĩũmba thĩ na igũrũ ndoigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa. Koguo arĩ na hinya wa kwĩĩtĩria indo, arĩ na hinya wa kuga mbeca nĩ ciũke ciĩke atĩa, ciũke. No nĩ arenda we gũkũhe chance ĩyo, nĩ tondũ gũtungatĩra Ngai nĩ kũheaga mũndũ gĩkeno. Mwathani aheo goci. Rĩrĩa waruta indo ciaku, na kwanja rĩrĩa waruta weninĩra, ta maka mũndũ nĩ gũkena akenaga. Ndingĩrũgama haha ngũhenie. Rĩrĩa waruta kĩrĩa Ngai akũhete ũkagaya ũkamũrehera, ũkoragwo na gĩkeno ngoro. So it is your joy. As we mobilize resources, tũgĩcokanĩrĩria indo na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai, tũtikariganĩrwo nĩ ũguo. Tũkĩhunjia Sunday ya mbere rĩ, nĩ twathomaga ibuku rĩa Exodus chapter 25 verse 1 to 8. Na nĩ tuonire atĩrĩrĩ, I think ndahunjagia wana wa with God, atĩ Ngai nĩ etaga mũndũ na nigetha atongoria arĩa angĩ, tondũ nĩ etire Musa, akĩmwĩra Musa, ĩra ciana cia Isiraeli ciĩke ona nona. Na ngiuga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri witũ nĩwe wĩtĩtwo ũmũthĩ. Koguo wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmũthikĩrĩria na kũmũrũmĩrĩra. Na nĩ njiguĩte akiuga hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, atũteithia kana atũtongoria twatungata kanitha na twagĩa na indo rĩ, we agathiĩ atũtigĩre kĩ? Indo. Ĩthĩ tiguo ĩ? Koguo rĩ, Musa nĩ etirwo, akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli cicokanĩrĩrie indo, cirehe betha na thahabu. Ciana cia Isiraeli ti mũndũ ũmwe kana erĩ, othe, na ithuĩ tũrarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo ithuothe rĩrĩa mũtungatĩri atũcokanĩrĩria tũruta wĩra wa Ngai, rekei tũũrutage. Na akiuga indo iria ikũheanwo nĩgetha ciake kĩgongona gĩake. Praise the name of the Lord. Ndoigaga atĩrĩrĩ, augire betha na thahabu, indo cia marangi matiganĩte cirehwo ciake tabanako, ciake ihoero, to indo ũguo. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo tũtaheaga Ngai matigari, twagĩrĩirwo nĩ kũbangaga mweri ũyũ heagwo nguona 5,000 cia Ngai nĩ ici, ngũrĩha iria ici, ngũthiĩ kũgũra irio ici, you know, no ti maciringi marĩa matigara karimũ-inĩ harĩa. Okay, fine. Karimũ nĩ kega, to no thiĩ ũcibunje ũcicokanĩrĩrie ũrehe kanitha-inĩ wa Ngai, si ndio? No ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, ti gũthura tũthuraga tũrĩa iria tũtarĩ na bata nacio tũkarehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arenda indo njega. Praise the name of the Lord.
uheane generously no kenete ni tondu Ngai ni wo kuhete indo iriku ukuhete indo icio undu ucio ngi wa muico tuigaga hindi yo mweri first Sunday ni atiriri ati Ngai ni erireirie go fellowship nawe. Praise the name of the Lord. Na to nyumba no twakite thako uyu kana yakirwo ni aria mathire mbere thako uyu aca ona ngoro-ini citu Ngai ni erireirie gukorwo na ngwataniro nawe. Amen. Na ndioi kana ni umwitikiritie mugie ngwataniro emwe nake na nigetha muturire waku uthie na mbere wega. Ngai witu atumbire nigetha egocithagie na ithui. Praise the name of the Lord. Riria warathimo wage akanyamuri andu moigaga he na kae Ngai ni ekite ng'ania wega Ngai akagocwo. Praise the name of the Lord. Naguo muthenya wa umuthiri ndi na theme iroiga atiriri remember to remember. Tera ucio muriganitie nake remember to remember. Ucoke umutaurire umwire atiriri ririkana kuririkanaga. I don't know which one should come. Ririkanaga kuririkana. Exactly. Ririkanaga kuririkana. Tamutaurire undeithie kuhunjia. Ririkanaga kuririkana. Na niki turerwo turirikana kuririkana ni Ngai uria watumbire. Praise the name of the Lord. Na tondu tuthomeirwo o ihinda ithomo riu ni tuguthie na mbere tukiroraga icunje itiganite. Verse 1 ri yugire atiriri ati muiga maathani makwa maria ngumwatha umuthi na mumamenyagirire nigetha muture ni mugutura muoyo na muingihe na nigetha muthie mukegwatire bururi ucio utuike wanyu. Araria na ciana cia Isiraeli ati muiga maathani makwa maria ngumuhe muthenya wa umuthi na mumamenyagirire ni muguthie na ni mukwegwatira ki bururi ucio ndereire maithe manyu. Na ici nĩ ciana cia Israeli na mararĩrio just before maingire bũrũri wa kĩĩranĩro. Mĩaka 40 matũrĩte werũ-inĩ na haha mathiĩte kũrĩkĩrĩria rũgendo rũu ona gũtuĩka gũtiarĩ kũraihu no matũrĩte mekĩte atĩa mathiũrũrũkĩte werũ-inĩ kũndũ kwarĩ na moritũ matiganĩte, kũndũ gũtarĩ maĩ, kũndũ gũtarĩ irio. Rĩu aramera maathani makwa mwamaiga nĩ mũkegwatĩra bũrũri ũcio ndĩramũhe na nĩ mũkathegea, nĩ mũka multiply, nĩ mũkaingĩha. Praise the name of the Lord. Hau hangĩ akoiga atĩrĩrĩ verse 2 to 3 that ndĩmũgereirie moritũ-inĩ na nĩgetha ndĩmũgerie kana nĩ mũkũriganĩrwo maathani macio ndaheire maithe manyu. Praise the name of the Lord. Atĩ ngamũgereria werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ maĩ mũkangaĩra ngamũhe maĩ, kũndũ gũtarĩ irio mũkangaĩra ngamũhe mana. Ndĩraimagine kũhũta kũrĩa ciana icio cia Isiraeli ciahũtĩte atĩ mĩgate nĩ yokaga ũguo makarĩa. We ũngĩona by the way ũtarugĩte irio kore irio gwaku metha-inĩ rĩ ũngiuga nĩ kĩ? Ũngiuga nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Ũngĩkora irio na ndũkũrugĩte ci metha-inĩ ona ũngĩta nginya neighbor nginya ũhũrĩre mũtungatĩri thimũ gũkũ kwĩna ngoma mũtungatĩri niĩ itanakĩruga. No ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhũta na nĩ Ngai wekire ũguo deliberately na nĩgetha mamenye kũmwĩta na kũmweterera akĩmageria moritũ-inĩ macio nĩgetha onekana nĩ mekũriganĩrwo nĩwe. Na koguo rĩrĩa ona ithuĩ tũragerera moritũ-inĩ rĩ ti atĩ Ngai ndatwendete. Githĩ ndũrĩ mũciari nĩ maita maigana wanahũra mwana waku ũkĩmũrera na nĩgetha ũmũcorrect. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩ o toguo ithe wa mwana ahũraga mwana na nĩgetha amũcorrect ũguo nake Ngai nĩguo ekaga kũrĩ ithuĩ, nĩguo ekaga gwĩ ciana cia Isiraeli cikahũta cikanyota agacicorrect na nĩgetha itikariganĩrwo nĩ kũrũmĩrĩra maathani macio Ngai amahete. Praise the name of the Lord. Na koguo na ithuĩ rĩrĩa tũragerera moritũ Ngai nĩ endaga tũkorwo tũrĩ andũ a kwĩyũmia. To kaũndũ goka wahuhwo ukagwa. Praise God. No mwaka tũgĩe na shock absorbers. Ndikane mwe shock absorbers nĩ ndũ cia ngari. Rĩrĩa ngari yaroga bump rĩ ndĩgambaga bu. Etiguo wĩiguaga to springs, isn't it? No ngĩiguĩra gamba enda gũthiĩ kwĩ makanika. Nĩguo tondũ shock absorbers nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ithirĩte. Ngai ndarenda twakorwo nĩ kĩũndũ atĩ tũkahobanio. Ta rĩu twĩna ikuũ nyingĩ mũno andũ a Ngai. Na nĩndĩrarĩrĩra Ngai ngoria atĩrĩrĩ njatha-inĩ rĩ kwa kuhana atĩa mwathani maririkane. Ndiĩ kana we nĩ ũraririkana kũhoera njatha-inĩ
na tikuga nĩ ithuothe tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ rĩothe tondũ ndakĩhota kũhoera njatha-inĩ Ngai athame oke kĩrĩa gĩtuamba noguo tiguo ngwendete na koguo rĩrĩa twakorwo nĩ yũndũ rĩ ihuhũkanio rĩ Ngai ara expect to stand firm tukorwo twĩna endurance to persevere na nĩgetha tũririkanage kũmwĩta maingĩ Mwathani aheo goci ndukanae kuona ũkĩgerera moritũ ũrigwo Ngai agũthũire atĩa aca ũragerera moritũ macio nĩgetha Ngai akũririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩwe wakũmbire nĩwe wakũrehire thĩ ĩno na nĩwe ũgũkũruta thĩna-inĩ ũcio ũikare ũmwĩhokete na ũmũcũthĩrĩirie ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩruta thĩinĩ wa rũgano rũu rũrĩa itarenda tũthome rĩngĩ rĩ wathiĩ ũgathome kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ to irio tu tũngĩrĩa tuikare muoyo but nigetha tutũre muoyo ri tutũraga ni tondu wa kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai. Praise the name of the Lord. Jesu riria ageragio na nimo mahinda maya turi ma Lent riria ageragio eweru-ini ri nierirwo atan mahiga into what? Into bread. Na kira shaitani atia to mugate ungituria mundu ki muoyo na koguo ciana cia Israeli ni ciarutagwo hindi ĩno atĩ citige ku depend na maũndũ marĩa menamo matige ku depend na maũndũ marĩa Ngai amahete ma depend na kiugo kĩa Ngai wiki nĩ tondũ kiu tu nokio kĩngĩtũria mũndũ muoyo na Ngai akĩarĩria Joshua rĩrĩa amũneire wathani amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ kiugo gĩkĩ gĩakwa gĩtikanoime kanua gaku. Praise God. Atĩ maathani makwa na kiugo gĩakwa gĩtikanoime kanua-inĩ gaku utũre uikarĩte nakio ũgĩciragia wĩciragia ũhoro wakio ũtukũ na kĩ na mũthenya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Praise God. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we kĩ nĩ Ngai we mwene Ngai ũrĩa watũmbire Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya wa gũtoria na koguo nĩ aratũringĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ o togwĩrire ciana cia Isiraeli citige kwĩhoka maũndũ marĩa marĩ namo mehoke kiugo kĩa Ngai. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ amerire mwagĩa na indo mwakinya bũrũri ũcio rĩ amerire wĩ iria wĩna ũkĩ nĩ ũrĩ na ithima nĩ ũrĩ na mĩthabibũ nĩ ũrĩ na mĩtĩ ndirarikana ĩretwo atĩa ya maguta yani wĩna indo nyingĩ njega. Amen. Rĩrĩa moima werũ-inĩ rĩ makinya bũrũri ũcio rĩ nĩ megũkora indo icio njega na akimera mwakora indo icio mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamũrutire Misiri akĩmũgereria moritũ-inĩ ma werũ-inĩ agĩtũma mũkĩre na mũgĩkinya ũtonga-inĩ ũcio. Ithuĩ twĩkaga atĩ arĩa twarathimwo nĩ Ngai tũriganagĩrwo nĩ Ngai ĩtiguo rĩrĩa Ngai atũkĩria mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ twaringa mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũhanaga kĩũra kĩrĩa kiugaga nĩkĩo gĩeka atĩa nĩkĩo kĩeringia. Praise God. Twathomithia ciana twĩgiginyanĩtie Ngai agatũhe hinya Ngai agatũrũgamia Ngai agatũhe gũkirĩrĩria agatũhe ngoro nene no rĩrĩa mwana ũcio agacĩra ugaga nĩ hinya waku Ngai nĩ aratũkania tũtikae gũcoka kuga nĩ hinya wake hinya witũ nĩguo erire ciana cia Isiraeli mũngĩgakinya bũrũri ũcio mũtikanariganĩrwo mwaye gũgetĩĩa mwĩtĩo nĩ mũru mwaye gũgetĩĩa muge atĩrĩ nĩ hinya wakwa tiga nĩ niĩ njũkĩraga tene. Halo tiga nĩ niĩ njĩkaga atĩa njũkĩraga tene tiga nĩ niĩ njũĩ kũigithia mbeca kũrĩa iciaraga mũno. Hallelujah. Kũrĩ thikũ ici ndĩraigua tũreka money market anga rĩu kwĩna nginya Mansa X na ĩngĩ ndĩraiguire ira handũ ndĩraririkana ũrĩa ĩretwo ũkoiga tiga nĩ niĩ njũĩ kũigithia kũrĩa kũraciara mũno ndingĩrĩ indo ici ciothe mwĩtĩo. Ngai nĩ akanirie ciana cia Isiraeli atĩ mũngĩkona maũndũ manyu nĩ magacĩra mũtikanetĩye mũtikanahoe ngai cia mĩhianano nĩ tondũ nĩoĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo na nĩkĩo harĩa tũkĩambĩrĩria tugire atĩrĩrĩ ririkanaga kũririkana. Praise the name of the Lord. Hihi no ũkorwo wĩna indo ũririkane harĩa Ngai akũrutĩte na nĩgetha weherie mwĩtĩo. Tũtikahane gĩtonga kĩrĩa kĩrire rĩu nĩ ngũgetha irio gĩkĩharĩria makũmbĩ na nĩgetha kĩagetha gĩkĩ atĩa kĩige indo gĩtoe rũciũ rwakĩo rwĩ moko-inĩ mau mwĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩkĩo tũraririkanio remember to remember kũrĩa guothe ũrĩa maũndũ marĩa mothe ũreka
Ngai nĩ arakũririkania ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ngũkinyĩtie haha. Niĩ nĩ niĩ ngũheaga hinya wa gwetha indo icio wĩ nacio. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ niĩ ngũkĩririe rũcinĩ na waria. Nĩ kũrĩ andũ mokĩra rũcinĩ makora matirĩ mũgambo. Praise the name of the Lord. Na woka kanitha na wĩna mũgambo. Praise and worship. Nĩ Ngai ũkũhete mũgambo ũrĩkũ ũcio. Ona yo takorwo praise and worship na nĩ ũinaga kanitha-rĩ, nĩ Ngai ũkũheire mũgambo ũcio wokĩra. Koguo ndũkae kũina, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, it is your right. Ona gũkorwo ũraina atĩa, inĩra Ngai. Praise the name of the Lord. Ndũkae kũmaka ũcio ũngĩ ũrĩa areka atĩa, araigua kana nĩ Ngai ũrainĩra, na kwĩ Ngai we wĩ kĩũmbe gĩake. Ndiũĩ kana nĩ ndamwĩra kaũndũ ndaiguire na Wangũnjiri. Athire kanitha mũthenya ũmwe, fellowship yarĩ ho, makĩrwo mehoere. No noguo twĩragwo nĩ ihinda rĩa kwĩhoera gwĩtwara mbere ya Ngai. Na mwanake ũrĩa mariganĩtie nake ahoyaga anĩrĩire, akiugaga Ngai he tigiti anga wa gũthiĩ kũ, arĩ na thĩna biũ. Nginya Wangũnjiri oigaga niĩ ndakirire ngĩthikĩrĩria mwanake ũcio. Na rĩrĩa arĩkirie kũhoya, ndahingũrire kĩbeti ngĩmũrutĩra mbeca ngĩmũnengera. Praise the name of the Lord. Ithuĩ nĩ tũhoyaga twĩrwo twĩhoere, ndwanĩrĩre. Ndutige kũmaka ũcio mũriganĩtie nake angĩgĩkorwo nĩwe mũraika ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai agũteithie mũthenya ũcio. Praise the name of the Lord. Akĩmoiga Ngai ngwaya rĩu ngũhoya atĩa maigua atĩ mwana wakwa arokire thaa 9 cia ũtukũ. Ngũhoya atĩa maigua ndirĩ mbeca, marĩ nyonaga hana atĩa. Rekei ndĩmwĩre ndũĩ Ngai witũ ekũgerera kũ, no gũkorwo ekũgera kwĩ mũndũ ũcio kĩ mũriganĩtie nake ta ũrĩa mwanake ũcio ateithĩkire. Ĩtanjĩra korwo ndahoire-rĩ, anĩrĩire-rĩ, nĩ angĩiguĩkire atĩ by the way agakũhoya wanĩrĩire nĩguo arĩ wega wei. Nĩ ndamenyire hitho tondũ nĩgetha ũcio ũngĩ-rĩ, Ngai no ũkorwo nĩ ekũmũhutia aigue ndarĩ na thĩna ta ũrĩa ndĩna kĩ ndĩnaguo. Ona agoga gũkwarĩria no ainũka athiĩ na mbere gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa aiguire ũkĩaria. Praise the name of the Lord. Reke andũ makire magũthikĩrĩrie. Hallelujah. Ndũhoe wanĩrĩire andũ makire magũthikĩrĩrie nĩgetha magũteithie gwĩta na igũrũ. Tiga guoya. Tiga kĩ? Tiga iguoya. Rekei tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Rekei twĩke maũndũ ta ũrĩa aratwatha. Na rĩu ithuĩ-rĩ, tũngĩruta atĩa ũhoro-inĩ ũyũ wothe? Nĩma nĩ twerwo it is our duty, it is our right, it is our joy. Tũheanage twĩna gĩkeno na tũkenete. No ithuĩ tũngĩruta atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Ngĩambĩrĩria njugire atĩrĩ, Ngai nĩ erirĩirie kũgĩa na ngwatanĩro njega nawe. Na ndakũria atĩrĩ, hihi nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie aingĩre ngoro-inĩ yaku? Na ndĩreciria atĩrĩ, ona tũgĩkoragwo na success ya kanitha, tondũ ufanisi ũroiga kĩ? Ũtaũrĩtwo nĩ kũgacĩra. Gwĩka maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũgatuĩka successful, na ũkagacĩra akorwo ndirahĩtia. Ũcio nĩguo ufanisi. Na tũgĩkaga maũndũ macio mothe tũgĩakaga nyũmba ya Ngai-rĩ, tũkĩrutagĩra indo citũ na mathaa maitũ-rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria? Ndĩreciria ũhoro wa spiritual success. Nĩkĩ tũngĩka na nĩkĩ tũngĩruta thĩinĩ wa maũndũ maya twathoma thĩinĩ wa rũgano rũrũ? Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, the foundation ya kũgacĩra gwaku-rĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai. Amen. Tikana wainũka nĩ ũkũririkana arĩa mandĩkaga makorwo na advantage. Ona thimũ nĩ ciũkĩte na cina notebook. Atĩ foundation ya kũgacĩra gwaku nĩ gwathĩkĩra Ngai. Ithuothe nĩ tũgereire kĩrathi-inĩ kĩa moko na nĩ twĩrutĩte maathani 10 na nĩ tũririkanagio hĩndĩ ya gĩathĩ. Maathani macio-rĩ nĩ tũmarũmagĩrĩra. Ĩyo nĩyo foundation, mũthingi wa kũgacĩra gwaku. Kaũndũ ti karitũ andũ a Ngai, ona niĩ ngĩĩraga ti ũndũ mũritũ, nĩ kũrũmĩrĩra tu maathani mao, maathani ma Ngai. Ti success ti atĩ nĩ wagĩa na indo anga nĩ weka atĩa. Success nĩ atĩrĩrĩ, ona wagĩa indo icio-rĩ, nĩ ũraririkana atĩ nĩ kũrĩ maathani magĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩrwo, kana nĩ harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo na indo nyingĩ mũno, for example, na bado ũigue nĩ ũra need Ngai. No ũkorwo ũgacĩrĩte mũno
na bado oigue no ufatairio nĩ Ngai. Ngai arenda tũkũra kũre kĩroho rĩrĩa twagĩa na indo tukamenyaga no tufatairio nĩ Ngai. Jesu anenehe. No tige kuhoera ndi hakuhĩ kũrĩkia, tiga gũcũnga we. Ati no ukorwo na indo no ririkane bado ni ura need Ngai. Ati ni ufatairio nĩ Ngai. Kũu nĩkuo gũkũra kĩroho. That is spiritual success. Ate we nacio na bado ni uraigua no urenda guthie maru-ini kwira Ngai ni wega. Praise the name of the Lord. Na tigwetea na tikwionania na tiku o kwira tu Ngai ni wega. Nwe unginyetie haha nginyete tiga niwe ndingiriho. Kũu nĩkuo kũgacĩra kĩroho. We nacio no uhana totally. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ tũngĩruta nĩ atĩrĩrĩ, acknowledge God, maintain gratitude. Korwo na ngoro tu ya gũcokia ngatho mahinda mothe. Ona wakinya bũrũri ũcio Ngai egũgũtwara. Biacara ĩyo ũigĩte na nĩ ũrahoya Ngai ĩgacĩre. Rĩrĩa akamĩgacĩrithia, korwo tu na ngoro ya gũcokia ngatho. Rekei tũrore andũ erĩ tu thĩinĩ wa Biblia. Daniel for example. Daniel arĩ third in command thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon. No kũhotana gwake gũtiarĩ namba ithatũ. Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ president nĩwe namba ĩmwe, arafu mũnini wake etagwo atĩa? Fire si fire haya. Rĩu tuge rĩu ũcio nĩ president witũ nĩ namba ĩmwe, mũnini wake Danieli arĩ namba cigana? Arĩ namba ithatũ. No kũgacĩra gwake gũtiarĩ gũkorwo kwĩ namba ithatũ. Nĩ kũgacĩra gwake kwarĩ kũ? Kwarĩ gũkararania na watho ũrĩa waigirwo atĩ ahoe mũthamaki. Tondũ kwandĩkirwo decree atĩ gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũkũhoya mũndũ ũngĩ tiga mũthamaki. No Danieli nĩ ũyũ ũrĩa etanĩtio na Ngai wake. Praise the name of the Lord. Atĩ hihi andũ othe ona mangĩinamĩrĩra mĩhianano rĩ, nĩ ũkũregana nao uge niĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. That is your success. Praise God. Kuregana na maũru mothe, kuregana na waganu wothe, ona angĩkorwo ũgũtigara wĩkĩ wĩ wiki, ndũkae kuga atĩ nĩ ng'ani ũrekire, arĩa angĩ maragĩkire ona meka rĩ tikuga nĩ right. Praise the name of the Lord. Ona meka tikuga atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No ũrũgame tu wĩ wiki kanitha ũyũ, arĩa angĩ magĩka maũndũ we ũkorwo ndũrameka, we ũrarũmĩrĩra ũrĩa Ngai agwathĩte. That is success. Na Danieli nĩguo ekire. Rekei tũrore Paulo. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha na nĩ arutaga wĩra mũru mũno. No nĩ acokire Ngai akĩmũgarũra. Etagwo Saulo, agĩcenjerio nginya rĩtwa. Agĩcoka agĩtiga gũtuĩka persecutor, agĩtuĩka mũndũ wa kũhũranĩra wĩra wa Ngai. Praise the name of the Lord. Eneo nĩ kanitha cigana Paulo ambĩrĩirie? Kanitha nyingĩ mũno. Akiambĩrĩria kanitha wa Korinitho, wa Filipi, Galatians, makanitha maingĩ mũno. No agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we ndetĩagĩra maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa etĩagĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ iganagĩra maũndũ-inĩ mothe. Praise the name of the Lord. Atĩ gũkorwo kwĩ wega we arũgamaga ona Ngai. Akorwo ena moritũ arũgamaga ona Ngai. Hihi we nĩ ũĩ success ya spiritual success nĩ gũkorwo ũkĩiganĩra thĩinĩ wa Mwathani in every situation that comes your way. Atĩ maũndũ marĩa ũragerera matigakwenyenyie, ti ngari iria ũratwarithia, ti nyũmba ĩrĩa wakĩte, ti kĩrĩa wĩnakĩo tũrona na maitho. Nĩ kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani in every situation. Ũguo nĩguo Ngai arenda, na ũguo nĩguo Ngai aratũringĩrĩria. Atĩ tũtikae kũnora, tũikie mateke. Praise the name of the Lord. Nĩ mũraririkana theme ya last month? Jeshuruni, roho mũru wa kũriganĩrwo na roho wa mwĩtĩo. Tũtikae kũnora, tũikie mateke, tũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Rekei ona atũkĩria mũkuru, rekei ona atũgacĩrithia, tũtuĩke andũ a kũmũririkanaga na kũririkana tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega na tũteithie na nĩgetha tũtũre tũririkanĩte. We always remember to remember. Let us pray.
Our Father and our God in heaven, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũtũririkania harĩa ũtũrutĩte Ngai, twagũthaitha ũtũririkanagie na ũtũhe roho wa kũririkana atĩ Jehova Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Tũteithie gũkũrũmĩrĩra Ngai, tũteithie kũiga maathani maku matheru mũthamaki mwega, na nĩgetha tũtuĩke a kũgacĩra. Na rĩrĩa tũkagacĩra, Jehova Ngai tũtikanariganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho na gũkwĩra we wĩ Ngai. Gĩtũrathime no twĩke wega na makĩria ũkĩheana muoyo ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ. And especially mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ndĩho, ũgĩteithie kũmera thĩinĩ wa ngoro citũ na kĩgĩe na maciaro wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoana twacokia ngatho. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Njigĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega, githĩ tũtiarathimwo? Kahinda gaka rĩu tũkũrũgama tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩendera na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Arĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Erinjeri rĩa andũ cagũrai, akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nayo mĩaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ, nguo itiatwĩkire na iratũ ciao itiatarũkire, mũhumbanĩrĩri mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, njethekera guoko kwa Ngai. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwagũrirwo ngombo-inĩ. Akuo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Jehova. Niĩ ũnjaga motoro wa ũhoti nĩguo ndigakũninwo nĩ thũ ciakwa, ũheaga magũrũ kwa ihenya ngateng'era tũthoriga ya mũthanga. Niĩ ũnjaga
ciothe Jehova Ngai ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irio tũhete twagaya tũrarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ twahoya ũcirathime na ũciamũre, na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai cigũgocithie. Nĩ thank you nĩ tondũ wa guoko guothe gwatambũrũkio Ngai, ona arĩa maruta thĩinĩ wa paybill, ona arĩa hihi mangĩkorwo marĩ mĩciĩ na nĩ maruta mĩhothi yao mũthamaki. Jehova Ngai ũtũrathimanĩrie ithuothe nĩ tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga. Thank you nĩ tondũ arĩa matanaheana nĩ kwaga. Jehova Ngai rũciũ rwao nĩ rũkagĩrĩra na nĩ makona mawĩra na mona nĩ magacokia ngatho mũthenya wa Sunday. Gĩtũrathime Jehova Ngai na makĩria ngumo na ũgoci igũcokerere nĩ tondũ wa mawĩko maku na irathimo ciaku nyingĩ. Waigai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesũ nĩ twahona twacokia ngatho. Amen. Jega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta mũtungatĩri atũrĩkĩrie na mahoya, tucoke kwaya marĩtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Next Sunday ni Palm Sunday. Nio imakaga the end of ihinda rĩrĩ rĩa Lent. Kwoguo nĩ tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩnene gĩa Palm. Ũngĩhota gũka na Palm yaku nĩ wega mũno. Ũke wĩharĩrie mũthenya ũcio, twĩna mũgeni ũgoka gũtwarĩria kuma Ngong'u. Kwoguo I believe we shall have a wonderful time. Na twarĩkia Palm Sunday nĩguo tũtonyaga thĩinĩ wa week ĩrĩa twĩtaga Holy Week. Holy Week. Wiki ĩyo Holy Week tũkoragwo tũkĩririkana every day makinya marĩa Jesũ atwaranire namo nginya hĩndĩ ĩrĩa athire akĩambwo na rĩrĩa acokire akĩriũka. Kwoguo wiki ĩyo nayo nĩ tũgakorwo twĩna maũndũ na nĩ ngamũtarĩria Sunday ũrĩa tũgakorwo tũgĩka, na tũrĩkĩrĩrie na Easter Sunday ĩrĩa tũgakorwo twĩna baptism ya ciana. Mũndũ wothe wĩna mwana mũnini, ciana iria itarĩ cia kuga kĩrathi, tondũ ciana ciakinyia mĩaka 7 nĩ ciagĩrĩirwo gũtonya thĩinĩ wa kĩrathi nĩgetha ithomithio kũbatithio nĩkĩ icoke ibatithio, na ciakinya mĩaka 12 nĩguo ningĩ ithomithagio rĩngĩ nĩgetha cigĩrĩrwo moko. Rĩu mwana wothe ũtakinyĩtie mĩaka 7 gũikũrũka na ti mũbatithie ndarĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũbatithio. Mũthenya ũcio wa Easter Sunday nĩguo tũgabatithia ciana icio ciothe. Ciana icio mũndũ nĩ oe form ya ũyũrie woe form kuma kwĩ Evangelist Ng'ang'a kana woe form kuma gwĩ Subdeacon, ona niĩ ũngĩngora na ũnjĩtie form no ngũkũhe form. Kwoguo ũregister nĩgetha wiki ĩrĩa Holy Week nĩguo ngacoka rĩu twĩte on Sunday nĩ ngamũmenyithia mũthenya ũrĩa mũgoka arĩa othe marĩgĩstĩte ciana ciao nĩgetha twaranĩrie nĩgetha twĩbange ũhoro rĩu wa kĩbatithio. Kwoguo angĩkorwo nĩ ũroya form woe wiki ĩno before Sunday kana Sunday latest nĩgetha wiki ĩrĩa ĩngĩ nayo tuonane tucemanie tubange ũhoro wa baptism ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngai akĩmũrathime na aromwĩka wega. Nĩngwenda tũhoe nĩgetha tũhote kũrĩkia. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku.
mwene hinya wothe mutheru Mũrungu mwene hinya we uturaga tene na tene we utwitire muthenya wa umuthi thiini wa nyumba eno yaku theru nigetha tuke tugie na ngwataniro nawe nitugucokeria ngatho nitugukumia nitukunenehia Ngai thiini wa ngoro citu ni tondu nima nitugite na ngwataniro nawe umuthi ni utureithitie na kiugo giaku ni wamukirite magongona maitu Mwathani ona ni wamukirite uhoro witu wa guguthathaiya ni tugucokeria ngatho riu Mwathani ni tondu tugithie tutirathie uria tukire Ngai ni turathie twina hinya mweru na ni twahoya Ngai riu tugitonya thiini wa micii itu na tugitonya thiini wa wiki ino turatonya thiini wayo Mwathani maundu maria twikaga ma o muthenya ni tweneana moko-ini maku Ngai nigetha utuike wa gututongoria ututhie mbere Ngai no twarire metha ututhie thutha ithe witu wa iguru ona mwena na mwena maundu-ini mothe Ngai thiini wa family citu twahoya twe gikeno twahoya twehererie maundu ma kieha twahoya twehererie maundu ma moritu twaguthaitha ithe witu mwega kirathimo giaku gitwarane na o mundu Ngai rora andu ayaku othe ng'ondu ciaku ithe witu mwega aria unduite nigetha ndimareithie Ngai riu Mwathani ngimatuma Mwathani ndahoya Ngai guoko gwaku guikare kumarumitie ndahoya ithe witu we mwega mundu wothe wina ihoya riu riake Ngai akoretwo agiguthaitha Mwathani uroitikira kumuhingiria uroitikira kumanyamarura Ngai uroitikira kumatirira githithi Mwathani uroitikira Ngai kumeugurira Jehova nigetha Mwathani mathie na mbere kuona kirathimo giaku ndahoya family ciothe Ngai iria represented thiini wa giikaro giki urocikorokera Mwathani na itu ria matu-ini nigetha Mwathani magie na gikeno urathime athuri urathime atumia urathime ciana urathime o mundu Ngai omahumbe gikeno giaku ona horeri waku Ngai cikaranie nao Mwathani thiini wa ritwa itheru ria Jesu kungikorwo kwina o umwe Ngai ungikorwo wina guturwo ni ngoro kana korwo ena kieha kana kumaka Mwathani Ngai twaguthaitha uroharuruka kuo thiini wa ritwa itheru ria Jesu ona mawira maria marutaga Ngai ma o muthenya Jehova kiugo giaku kiugite ati ni urirathimaga wira wa moko maitu na kwoguo Ngai twahoya mundu ndakarute wira acoke aume o uguo tuhu Ngai rathima mawira macio mahe umithio Ngai mahe gikeno Ngai mahe utherema Mwathani thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni twaguthaitha we Mũrungu mwene hinya ni tondu we ni we Alpha na Omega maundu maria mothe mangikorwo mambiriirie na ni marenda kumatwarithia na mbere twahoya maundu macio Ngai marotuika makwagirira marotuika makurugama maratuika makugia na riri thiini wa ritwa itheru ria Jesu na waria Mwathani mangikorwo marwarite twina andu Ngai marwarite matukonie thiini wa kanitha uyu Mwathani ni twamahoera kuhona ni twamahoera Ngai utoguo urahonirie Ngai Mwathani onao maigwirire tha ni twahoera Nikora ekuria thibitari Kenyatta Mwathani muigwirire tha na umuhutie na guoko gwaku kwihinya ni twahoera susu wao we ni Mwathani muhutie na guoko gwaku kwihinya Ngai ni twahoera Gacana Jehova gwake mucii muhutie na guoko gwaku kwihinya Ngai ni kuri na angi aingi muthamaki tangihota kugweta o mundu na ritwa twahoya Mwathani maigwirire tha Ngai ona aria twina thiini wa nyumba yaku umuthi na meguku Ngai na no maragerera maundu ma kunyua dawa maundu ma guthie kliniki maundu ma guthie Jehova Ngai magituragwo Mwathani maigwirire tha getho tuike wa kumahutia no tuike wa kumahonia muthamaki mwega ni wega Ngai ni tondu ni uigua mahoya maitu riria twagwita kwoguo twahoya Ngai twehererie ruo twehererie kieha
twehererie imako muthamaki mwega Ngai nĩ twagũthaitha mũno ithe witũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha kwĩna andũ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ mĩritũ Ngai mĩrimũ ya kansa ona amwe mwathani matũkonie thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova muthamaki amwe nĩ mathiĩte thibitarĩ na amwe makoima Ngai no nĩ twagũthaitha Ngai marũmĩrĩrie na hinya waku wa kũhonania marũmĩrĩrie Ngai madagĩtarĩ nĩ mekĩte hao Ngai onao nĩ mekĩte hao gũthiĩ gũcaria ũrigiti Jehova no nĩ tũĩ mũhonania nĩwe Ngai we nĩwe ũhonanagia koguo nĩ twagũthaitha Ngai harũrũka na njĩra nene harũrũka na njĩra nene Ngai ona aciari aitũ mwathani arĩa mũthamaki Ngai onao mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũrwara twĩna aciari arĩrida Grace mũthamaki Ngai maririkane harĩa hothe marĩ mwathani o erĩ ĩtĩkĩra kũmahutia na guoko gwaku kwĩ hinya ona aciari angĩ Ngai mwathani arĩa maragwĩtwo ngoro-inĩ cia andũ aya megũkũ mwathani mahutie o mũndũ rita rĩake Baba we ask you this oh Lord Jesus because we know that you are able Abba Father there is nothing that is too hard with you Rabbi we ask that oh God may you come down and have your mercy remember your mercy oh dear Father na rĩu mwathani kũrĩ nacio nao matigĩtwo nĩ andũ ao onao nĩ twamambararia kũrĩ we Ngai mũciĩ ũcio wa mbũna Jehova Ngai maririkane no maiguĩre tha manyitĩrĩre na guoko gwaku kwĩ hinya Baba ũkanĩgetha mwathani ũmacokerie thayũ ona kũu kwa mũgane Jehova Ngai mwathani nĩ twahoya maiguĩrĩre tha Ngai no manyitĩrĩre na ndũkanareke mahotwo nĩ twagũthaitha Ngai ũtũigue nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ rĩu tũkiumagara mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na ithuĩ o mũndũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ haha na ndũngĩtiganĩria andũ aku Ngai arĩa wĩtĩte na rĩtwa rĩao mwathani ũtwĩtĩte na rĩtwa no gatũgũra na thakame twĩ ciana ciaku Ngai iria ũthurĩte ndũgatũrekererie gwĩthũ Ngai tũhotanĩre mũthamaki ihinda rĩrĩ rĩa mbura mwathani nĩ twaregana na ũru o wothe wa gũtwarwo nĩ maĩ thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu nĩ twagũthaitha Ngai ona indo citũ itigathũkio nĩ maĩ nĩ twagũthaitha mwathani tũiguĩrĩre tha ona bũrũri witũ Ngai ũririkane mũthamaki Ngai nĩ tũraigua maũndũ me magigi kuma kwĩ atongoria aitũ Ngai mũthamaki nĩ twahoya harũrũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwathani ũkanĩgetha ũtũhonie mwathani ũkanĩgetha ũhutie honge ciothe mwathani na atongoria aitũ na nĩ twakũma ũhoro wa mwĩyendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩ twagũthaitha Ngai we pray for the leadership that is led by the Holy Spirit of God and anything that is coming from personal interest oh God that one we rise against it in the name of the Lord Jesus na mwathani twahoya atĩ Kenya nĩ kũhona Kenya nĩ kũrathimwo Kenya nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twokĩrĩra ikuũ cia ciana citũ nĩ twacirega premature death we refuse them suicidal acts oh Lord we refuse them in the name of the Lord Jesus ona ciĩko cia murder secretive murdering we rise against it in the name of Jesus mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai no tũhonerie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũbatairwo nĩ guoko gwaku kwĩ hinya gĩũke rĩu nĩgetha mwathani ũtwĩke wega rĩu tũkiumagara Ngai tũrenda kumagara tũhutĩtio rĩa kerĩ and we thank you and we praise your holy name na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ gĩthiĩ rĩu na wega nĩgetha mũgatungatĩre Ngai Mothers Union marĩkia gũcemania nĩ gũcemania na praise and worship team Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera
Hĩndĩ ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene